andu twanene mieri 11 riu nigetha tukinyire girono giki giguka kiri vere gikoro wi kuhiukira boyo na no wega undu uria wa thini gutwika na maundu maya twina maundu maya marito muno ni witu wa mbere na kingugi no giki andu aitu insurance matirari ha ndakurie murwaru ni nda insurance hari makita tuna hari polini no urare muno gutwika na ngaragu na ngai tuteithie tondu turanira muno na tutirageria guteithia cio mena ngaragu tuteithie na maguta ni marake turamenya ati kumbe otire kwa afford v power Geruria muno Juko kole to ijeka na dedita kole loguri nendeli okugeithia muno ni athuri ya menu ya kanina wa IPC akuri akomoda ndete na utugeshi maundu maiganona na makenjira ndimugeithie mwena bwana mwathi na ira makana itagwo Christ mse lifaifo ikuri akifishoi sio githoguri yacoka ndaro makagwo Belfast korokoro na juge kuna maundu gombo mwathi kuna a lot of challenges na of above challenges ya coffee horo wa ngagu tondu gutire gikoro kiruo ta keragu mwe ungiriugwa ni gikora moigaga horo wa ikucia mithemba kengaragu nikio kiuru muno and sand bona kihumo 58 years after independence banase manadi nyamu cietagwo benchmarking magadi Israel ni desert magadi kundu Egypt saga afu mata ukolombe na idio mata tofauti monora yu mege dungo to ko na le mete ngobe ni kwedia maledi ya no counties to kidia kaito kan muri to ko da to bohoro PSD na tuna not okay. Thank you. Now hena giko kira mundu wina kana ka miaka 5 oh yes na matania na mutu guthoma na rura no we aroiga ade mutumia aroire maguru ni guthie muthuri ucio ni mundu
muno ari ciana ciake gucinina na ndawa ici ni rugano rou ni rwa thithimo wa kuga ni kihiko kana ni kiruta wira ina my estimation ni matuire mahitanagia ni kurikana Prince wa Wales Charles Maini na mutumia wake na magikate na magitigana na ni ahikirie mundu ungi na example cia andu aria matiganite ni nyingi muno andu mugikinya handu muriguithania ni ungijuria ungiona mundu ugika kiko ta kiu gya guthie kuraga ciana ciake na akiagerie kwiura no ame arakoru unconscious mutumia wake mwenyewe guteithio fulani kindu operation matuika giko dito ta icio ntuigite maicio ya guteithika no muthuri ta bro no gwitua hiyo baadhi na abe kuna tutaigwa na retire ni karo kwa jia guturwo ni tumia ni aguthu kwikate akurorwo mundu no karuo kani ugithii kurorwo 7 rune ni ita the ventilator na taisho ni kiundu gya thithi na ni kiundu gya gutuika mundu ucio no mwaka hi arakorwo ena kaundu karamuthumburaga ena depression na depression ikora mundu wothe ti ni mundu muthomu kana mundu na tibesha no inyita mundu wothe to vatana ukorwo mwerekera waku wa maisha na rorero waku wa maisha ari draro positive no rio ngika uraro undu kunyita na magaku tondu hi akarora kona ni ndo depression akarora kona mutumia yake athiiri we ni athira ngoro ciana cia kwatia uguo Thank you. Na ndira gugwikwo tondu tariu wakiri andu neighbor maroiga muthuri arari mwega muno arendete ciana ciake muno na ni agititwa mwiritu wa wira ara mwiritu amba weothia bau magari ucoke kwanyu aracoka ari hingira na ciana maundu maona ngwiciria ati make watho riu riu uhoro wa watho riu agatongo sentiment na my brother uhoro wa na ugira bwana na wa kihumo mirimu ino kana ni wa cukari diabetes uhoro wa cancer ni unyitetwo na njira nene muno no andu icio ya murimu ucio wa na witu mundu ya ni degree ya madness koguo ni tukurikoya tutuike wa brother skipper na ni tukwenda thirikari thiini national government na county government ni tukwenda makanitha-ini ni kwenda ndi gugathio kahuragira yu brother ukamenya igwa bwana mwalume tutiaragia na niguo tumbitwo na riria ngwaragia uhoro wa andu kwaga mbeca muhuko alume tene ni mali ya magacemania makiria kanyama handu ukaigua ringi aria akufuririnda to ni gukiria matakinyuaga tubia magakorwo makiaria no riria kinya waga cokora gamwe muci tarugire covid athuri ingi matikoretwo makimenyera guikara muci ora mukore muci ena mutumia na koguo ni tukwenda tukorwo as a country ni tukwenda tukorwo na very good structures cia uhoro wa murimu wa meciria the issue ya hali tu handu hetagwo githega ni turathikiria na ke atatu one word ni hetagwo suicide na tia suicide ni nenehete muno thini wa bururi na njuge mabũrũri maya mathiĩte na mbere tũngeria ũhoro wa America twari ũhoro wa Europe issue ya depression ni konyitwo na njĩra nene mũno na tutige gũassume muno bona Alex mũthomu mũno wa Kiriburu Mashua ithuothe no mathiaga na ni pastor de wakiri niraga andu ungiona kihiko giaku gitira waka kaba utigane na mutumia ucio uthi wethe ungi tondu riu ni oraga ciana riu no ngoro tondu wenda na gikua riu egukorwo akiface icio ya mada na mada ni mundu ni gugitwa gitagwo no ngoro tutikiriga Kenya kuma grams ni tugakorwo
nä tå kwenda na rä a tugaga andå matigane Mandela akinyire handå akiuga kå rä a magä tigana na må tumia wake wetagwo Winnie Mandela oigire my marriage nä kinyete handå igatuä ka irreconcilable koguo ngä thiä wone nä wakinya hau hakwä ruta muoyo kåragana kaba kåigana wende må ndå å ngä gå tirä må rutani å takorwo na rå rwake nä o toguo tå rakiuga rå cio må thä gå tirä njamba igå rä mathä ma meci na nä wega å korwo å gä etha må ndå å rä a å ngä gå teithä rä ria må ndå å rä a å ngä itå rå ra kå rwe må ndå å ngä gå teithia korwo å gä gä kua kana å gä ka gä ko ta gä kä å coregwo nä gä kuo nä kä regaga må ndå gä kå rege wambä rä rie gå tå ra å cabaga må tå rä re waku wothe koguo riboti yake ya må no makä ria tå ingä re thä inä wa siasa nä tondå nä cio ikoretwo igä thiä na mbere ndaigua wauga maguta matiragå rä ka maguta na Osoro nake akäaria rä må mbunge rä aroiga ithuä tweheririo kamä tä-inä ciothe cia mbunge rä u kä rä akiereweka mathiä kå rä a mbunge macenjie mawatho na nä getha maguta macoke ndironire andå magä kä ra propaganda ngathä-inä na kuga atä maguta mena goro na gå kä ra Kenya America na kå rä a kå ngä na hå rä andå arä a njå my friends kå cause maguta mena raithi gå kä ra Kenya maguta mena raithi Ethiopia maguta mena raithi Tanzania maguta mena raithi Uganda magereire Kenya mathiä nginya Uganda na tutige kweni the reason is nä gå tuä ka nä no mwaka tua igoti tondå section ä rä a nene rä u ya maguta bei ya maguta nä igoti rä rä a thirikari ä roya either VAT, excess duty, import duty icio ciothe tondå ciothe no magoti icio iratå ma maguta magä e goro subsidize maguta to maguta ma subsidize gwĩciria na mavuru gasidi tondũ ndĩraugerera mbia ya maguta gũtwaria ngari thũrũ no bũrũri-inĩ ĩroiga atĩrĩrĩ nĩ wa make inflation ĩkorwo ĩnene gũkĩra ĩrũge gũkĩra harĩa ĩrarĩ nĩ kuonania nĩ wongerera thĩni bũrũri ũkajia gwĩciria tũrĩ arume tondũ wa rĩrĩ hayagwo tiragia ũhoro wa andũ arĩa acio no maigũra makwenda no matwĩre magũtũhe laptops matwakĩre stadium matwĩre marĩa mangĩ no gwĩ ma technocrat arĩa maikaraga mageci kuoneka tũgĩkorwo gũkuoneka nĩgetha makahota gũteithia tiga twĩra nĩ tũmathondeke stadium 10 matwĩre magũtũthondekera 2 na 10 muno we one of the most educated country illiterate country gũkũ Africa na tũtirahota rĩu maguta macio na kũrehe thĩna bei iyo kuongererwo ũguo marongereirwo nĩ makuongererwo rĩngĩ tũgĩkinya mweri ĩmwe rĩ he nyamũ ĩretwo excise duty 4.97% na yetereire minister wa finance ongerere ko maguta andũ aitũ nĩ magũtuĩka kĩndũ ciringi 140 gũkinya mweri ĩmwe mweri wa 10 twakinyĩte haha wakiri Mutua ona ũtuĩka rĩngĩ mũthuri ti Mwathi nĩ aroria nginya ma technocrat ũrĩa makoretwo magĩka maũndũ mothe ma igoti mageragĩra mbunge tamongereirwo ũrĩa thirikari ĩhinyĩrĩirie andũ kaĩ wĩra wa watuĩka ngwenda kuga na njĩre maimbarara bwana Mwathi rĩrĩa ũrorota mũteti cia Raila nĩwe ciĩkĩte atĩa ateti acio tio metwarire kũu na njugaga andũ arĩa ũru mũno nĩ andũ arĩa very capable no nĩ maregire kũingĩra thĩinĩ wa leadership nĩgetha mathi maobe kĩndũ tũtaga alternative and better leadership
na njuge horo wa maguta ni magoti macio waigua bwana Mwaria gweta matwaritwo kuria bunge na ti andu akioereke kana andu a tanga ni andu aria me bunge tondu taru waigua Osoro akiuga Osoro ina capacity as a member of parliament no atware bill nigetha uge maguta maya meke atia bei nyihanyihe no ingenda kuga this is 21st century bona kihumo ni tukora tugia na kindu etagwo holistic approach to issue ya energy tariu ungithi mabũrũri ma nanja ni kwina kindu gitagwo renewable energy indo ta solar ni cirahũthĩrwo na njĩra nene mũno ni urakora kwina wind energy ni kurahũthĩrwo indo ta biogas kũrĩa andũ marahũthĩra kĩndũ kinyo na briquettes koguo ni tukwenda twĩyũrie tungihota atia gukorwo tukinyihia kuhuthira kwa maguta no menyete ithuĩ tukoragwo twi passionate no horo wa environment maguta maya orona tukihuthira no guthukia maradi magerukagia environment ni tureta global climatic change ile tumite the thuke muno but ni tukwenda na ni ndindaga ngiuga uhoro wa ateti na atongoria ni tukurikwa andu aria turatwara bunge makoni andu marata ku approach issues na ungiroma mandiko to ni njui mukristiano kuria Israeli ku hindi mundu gwetwo Elijah erire Ngai andu ni maraina mirira mbali no Ngai ni erire ija guku ni nditigiria andu 7,000 what I would like to tell Kenyans in every ward, in every constituency, in every county ni kuri Ngai andu etigiria andu good leaders tondu atumia Kenya na athuri a Kenya ni macirete good leaders wira witu mutongoretio ni andu tenyua media andu aria maroraga uhoro wa uteti ta bwana Mwari ni tukwenda tukorio ngoro ni kaunti yake ya Buongo ni kaunti ya Murang'a get good leaders atemathie kuria ni meguhota gukorwo makirora makoria what's happening in other countries na kwina faidi andu akuhunga marali faidi faidi kinyo ni koguo ni marali uhoro wa kuhuthira mitokano ni marali ucio uhoro wa guthukia netira njira nene muno Rwanda ni bũrũri kanini na Rwanda ni marali years ago ni bũrũri ucio ura wahanaga andu makikuha hakuhi milioni 1 koguo njuga icio ya ni tukwenda turia nigetha andu acio twatwara bunge na ni tukwaragia na bwana Mwari hana muthuri ungi tukoria ni tukurikwa ya governor makoragwo ni andu ateti tondu ngo ni ta ni andu turenda makorwo na solution tureta technocrats tungiuga andu acio maritwaragwo tuturaga majaji makapoint magatwarwo bunge makafuna andu capable tondu na solutions ndio ni maraheo mbeca mahuthire no amwe tondu mathire makigura ite icio matire na capacity ya gwika atia ya guka na good policies ko tuge twina a lot of challenges na njugaga kaingi speak the best practices kuma mabũrũri maria marita na mbere njugaga to nginya tuge twambiririe from zero twagire kuria mabũrũri maria mangi mareka atia marahota issue ya energy atia tau ndoka fareno lika road gukangirogera ngona mundu ngari na mundu umwe mabũrũri maingi matietikiragia uguo mathondekaga serious public transport nigetha ugatiga ngari yaku ongoro ni ngukangirwo mangaritio ngoro ni ndirenda guthie kuria kwa social media niguhota wika mawira maria mangi koguo ni nguga we need good leaders ni tukwenda andu megukorwo makirora holistic approach to the question of energy na more importantly ni tukuria president tondu ni njui ni aragikinyirwo tondu uguo ndaigua bwana Mwari iga ndiria maguta mabata ma affectaga all the sectors of the economy koguo ni tukwenda holistic approach na ni tukwenda tutigie mieri 10 let's get good leaders who can look for solutions. Okay. the mai gũkorwo magĩthondekerwo mbunge na magere gũkabirwo kũu rĩgiĩ mũmbunge waku na mũmbunge wa wakiri magĩrĩirwo gũkorwo magĩciria ũrĩa magwĩka na manine kana marũgamie watho ũcio kana mamenye nĩkĩĩ kĩrengwo igoti ha maguta Gaskwiro niko getagwo gaturu Gaskwiro ngina twahita tuhina kuria kundu gwetagwo Ngamari mutire mugitiro ri ndugikanyita no ngifoka na ni tengel problem na wito ate rahota 1.6 trillion tavururi tugashoka thondeka
ithatu nĩ kuonania atĩ from the day ĩrĩa twahĩtũkia watho ũcio twahĩtũkia watho ũcio twĩ ambunge ũcoro ĩkũ nĩ twahĩtũkia trilioni icio tondũ njĩtĩkanie na billion atĩ nĩ yagĩa goro mũno na ti gũthiĩ mũcemanio wa wherever nĩoĩ day akiria extra kurais twina silioni eda ba tu kombete trilioni mathabu macio na hau niho thĩ kũrĩ tondũ no kũrĩa tũimĩte hĩndĩ ya Kĩbakĩ nĩ tũracokire rĩu nĩo maratwĩra kĩ ũrĩa mũgwĩka and for no mwaka kwa rĩngĩ in terms of where amuatiriri nĩ tũgwĩtĩkĩra kũreherwo propaganda nĩ tũgĩo kuho nĩ andũ twĩkĩra twĩkania rest either makoragwo kuo makirĩte yakuo to mathire kĩ mathire. If we don't have good leaders, you can never change this country. And leadership na leadership tongoria wa bũrũri leadership ni andũ othe cagũra makone mĩcemanio mathiaga na kĩreweke na tangatanga kĩrege kauga tanga nĩ mararega mũndũ atangatanga kauga mũndũ akĩreweke nĩ ararega mbũrũ macua na ano marathi gũtwĩra tũthurirei mũndũ mũna 2022 tũwerera maũndũ tũtwĩra makwa kwĩ mũtongoria atia nĩ tondũ mũtĩ mwathini ahutũrũire mũndũ ũcio kamũhũrĩra rũĩ tũkamũtũgĩria igũrũ tũtirenda kũmenya maũndũ marĩa ekĩte mbeca iria aiyĩte nĩcio rĩngĩ tũroretie harĩa tũkinyĩte mũthenya ũmwe. That's very true. Na njuge tarĩu kũrũ ndonire Germany maguta mambata andũ mararire ngari maracitiga barabara. Nigeria nĩguo gwĩkagwo nĩ tũkurio indo twĩ wa njĩko nĩ mekwenda andũ nĩ mekwenda kũ protest makoiga enough is enough. Tarĩu ngora weekend ĩyo ũrona mũndũ wĩtwa Raila ararĩ kũrĩa Mombatha akĩhũra siasa Ruto aratindire kũrĩa gwitũ ũngĩthiĩ mũndũ wĩtwa Mudavadi aratindire kũrĩa Meru rĩu handũ hakorwo magĩũka na solutions rĩu marario ũhoro nĩ siasa cirario no hĩndĩ ĩyo Wanjikũ nĩ mathĩna namo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mbunge kũrĩa ũguo tarĩu ngĩthiĩ Japan andũ maracindana gakari karĩa mũndũ aratwara gakari kanini no rĩu gũkũ ũroraga andũ tarĩu ũngĩrora andũ acio maroimwo thutha nĩ mena helicopter mena makari mametereire nĩ tũkũrindi kũria kana whether we are doing things right no njoke njuge na Jeremy brother issue ya rũni atio issue Kenya issue nĩ mbeca icio kũrĩa irathiĩ kũ tarĩu ũngĩrora mũndũ gwĩtwo Auditor General nĩ aroigire half of the a third of the budget nĩ kũiyagwo tarĩu mbona kĩhumo ũngĩrora issue ya Golden Bag gũtirĩ mũndũ ũrĩ wohwo nĩ ũndũ wa Golden Bag tũgĩũka na kĩndũ gĩtagwo wa Glorisi gũtirĩ mũndũ muohe ona amwe marakua atarĩ marĩka ũngĩri kĩndũ gĩtagwo Ndung'u report on land grabbing ĩrĩa oigĩte mĩgũnda kuma independence ũrĩa iyĩtwo gũtirĩ mũndũ ũrĩ waikio njera ũngĩri ũrore NYS 1 and 2 koguo tũroiga tondũ Kenya tarĩu ũngĩthiĩ mabũrũri tondũ nĩ tumagarangaga
andu aingi mabũrũri western countries kana civilized nations andu mendaga kuma thirikari-inĩ mathiĩ private sector no gũkũ gwitũ twendaga kuma private sector twĩke atĩa tũthiĩ thirikari-inĩ. You don't need to be a rocket scientist umenye kĩrĩa gĩkaga atĩa. Ũigua mũndũ akiuga nĩ mũhũri wa biacara woma mũno no wathiĩ thirikari anengerwo paracetamol ĩgeka atĩa ĩkagwa. Koguo nĩ icio na nĩtũkugaga ũhoro wa mabũrũri twĩtaga Asian Tigers na nĩtũmagwetaga tũkoiga mabũrũri macio maingĩ ta Singapore, Malaysia, Thailand, Philippines, South Korea tukiheo wĩyathi kĩndũ tũtaga GDP, gross domestic product, we were at par. Now 58 years later mabũrũri macio mena economy around 40 times bigger than ours. Ko tukoiga where the start beating us ni quality andu ara turacagura handu ha gũrikorora mũrutani ũngĩthiĩ bunge wĩkagwo maũndũ wathiĩ bunge wamba wĩka kĩndũ gĩtagwo representation, number 2 ũgathiĩ wĩka debate, ũgeka registration na ũgakorwo ũkĩ oversight the national government. No ũrathiĩ kwĩ report na nĩnyuĩ mũratũreheire andũ a media mũroiga kũrĩ andũ mataragia bunge tondũ mwatwara kuua andũ matarĩ na capacity. Mũndũ ũcio na ndangĩhota kuga maguta maya tondũ ndangĩhota kinya gwĩka atĩa, ndarĩ na capacity ya gũkorwo akĩ analyze gudia hokarehe nigetha tariu ogono wali waigwa kwina global climate change ati ni ukuhota kumenya relevant na bururi una issue ya energy. Ko ni tukurikwa ya holistic approach ni tukurikwa tukao tuna competent na 58 years Kenya ni produce ite andu mangihota kurikumika. Twari horo wigi ngaragu ni ndaigua wakiri agweta horo wigi ngaragu na icigo ici ituraga na ngaragu na ti gukenda kwao ni kwaga mbura no andu ani o maturite mahetwo nginya mbeca ati ni marginalized ni okonirita ida understand no diu woyaga atia njire no muthuriti mwathi agore maikara Nairobi na maheagwo ri nyingi ciacio kuria maria ndio kana karugano ka governor no guceri no Mandera watuika ona niguo kitesho mena ngari ta ithatu guo each ya million ta 60 uguo uyo kane akite manyumba bai ni akite maundu maingi ko mbeca igathina no giciria muno kira haria mbura yanjirie gutuguthira ni haria miaka ya 80s 90s twanjirie kuoya hindi ya paracetamol cianjirie kroshi na thina ni kwa ina company etagwo Kenya Seed Company na wira wao wari guthondeka seeds iria arimi marathondeka in the country na ni ciaranagwo very professionally ukiingira siasa ukiingira maundu macio maingi riu ona tutiga ona mbura ona seed arimi marona ndiraeka atia na ni ukurikana miaka 10 mithiru ni twaririe horo wa mai maria me kundu gwitagwo Turkana machita aquifers atutwina mai maingi mangi run country no ta miaka 200 menathi bururi wi wothe mangi katia mangi cibo but you know goria gikone igire igithua ndongoria itingikinyira mai maundu mamo the macokago haria utongori-ini mutongori ucio areciria atia taruta bururi iri maguta turaruta na kuria ni twai na refinery tukihinga tutingihota kuran refinery bururi mugima ndungihota kuran refinery tuka import maguta meke atia maguta refined mokari tureciria uria tungikama getha tuthondeke igo instead of andu aria me hotogori-ini meciria economy no nigetha andu makona kindu gia kuria but in the process mone igoti atia ria ko ina responsibility nene muno wetere akui hen ugora mundu tari muria is a very simple thing rũrĩa mũroiga atĩ ũũ nĩ mũici witũ reke oke aiye gũkũ gwitũ nĩgetha twĩteithio na ithuĩ rĩ na iria aita na kũu rĩ atũrehere rĩ reke ndĩmwĩre andũ aitũ ndamũrehera nĩ inyuĩ akũiya to mũndũ ũiyaga rĩ ndamakaga kũrĩa akũiya na nĩiyaga. Very simple policy. Tuicokoro hau wakiri horo igie marginalization kuria gutigitwo na thutha ngwiciria giko-ini ithuĩ tugitigitwo thutha tondu andu atwa mahe o hau tukwaragia na mwathi makaheo mabilioni ma mbeca tondu tarĩu ona kuria kuheagwo mbeca iria nyingĩ gwiciria tukahoro igie represent
no horo wigi ugai wa kigina andu ani maraheo mbeca iria nyingi muno makiria ona gwithi gutobora no ko ni marima ma maĩ andu makiheo maĩ ucoke uke mwena uyu ungi taruira na ni ndira kimutetia ona ko ni governor tauna no araria horo wigi 2022 kwari horo hama hindi 2022 arari horo andu ake ni gukua marakua ni ngaragu ni kai toro girwo no ke juge bona kihumo tondu ni ngore madifast wa Nairobi ndinale ya section 2 ya rutu twena kabado miake na tugaga na kindu kimwe tororaga tuigaga kindu gitagwo devolution no ngero kuma 2010 twagena na kimitaga still new constitution kindu kimwe devolution ni tairitie muno gwikuruta ungiri mo yale maronire la military ya mbere koguo tari ungithie mwalimu my former teacher bitagwo Kibura Kibwana niwe koguo ndiriga uria ndaigua my brother akigweta ha uhoro wa ni andu ari kutura responsibility yo na nikio ndiriga I'm very worried kuria riria turari na BBA ni ndakete proposal goiga no nyende governor atige guti ni gucagurwo aracagurwo tondu turenda mundu technocrat turenda CEO wa Gurikuran county tondu ko ni mundu technocrat mutana no kudagi nona andu aturuka na magiru ko makidemonstrate mona agiri kuhura siasa cia 2022 riria marakuwa ni ngaragu but more importantly he kabica muturehagira ha TV ni ka mutumia ugaga serikali saidia iria riiteka serikali saidia mwana ari na serikali saidia ona ithuĩ twe wanjiku ni tukwenda gutike responsibility tari ungerora gutire kauti gutoiraga kono twike kindu gitagwo water harvesting water storage water recycling no tuhote uko tukirima throughout the year na kwiragwo madness is doing the same thing all the times and expecting different results no nginya maina wa kihumo twiciria outside the box na tungiciria gukumenya ati ngithinye njeka water pan njikire dam raina mai macio moka no maikare hau ngari magana mo to tutigweterera akora mundu mwaikaraga guku Nairobi wetagwo Minister of Finance no wamenyaga thina uria wi Githumo no wamenyaga thina wa gwikia no wamenyaga thina uria wi Mombatha na nikio twendaga tugie na governors makakorwo makira dia county but meciria maria andu aria meciragia uhoro wa devolution meciragia ni tuke ona good governance ni muko tuke pabu gukorwo tugicagura andu metagwo MCAs tau radio gakora county imwe makorwo me very proud magikwira gwitu twacagura MCA ni cooks ni grave diggers na andu acio ni maragi ikaguthondeka mawatho kuria county assembly nio magiru gavana uria araruta wira koguo nikio turoiga ni tukuri ndonire kinya andu makidebate kana ni tukwenda MP akona degree ni tukwenda MC akona degree 21st century ni turahurira mbeca nyingi muno thiini uhoro wa githomo bururi uyu na mundu ucio as much as githomo tokio gigika tondu ukendo korwo na wisdom no nginya gikorwo ukihota kunyitanira na andu ni tukwenda mundu ungihota ku debate ta ungithie MCA kuria county assembly nio mathiaga kinya ku oversight county government nio mathiaga ni mandika ni gukorwo na county attorneys ni gukorwo county engineers county doctors county architects nio marali kumuria ciuria koguo no imagine mundu wakinyite class 2 no urenda kuria ati kana architect yu ni qualified yakorwo architect wa guku ndagitari ringi wina masters wina PhD koguo no nginya tukeria gucenjia particular issue of leadership particular turore andu mena passion na turore kinya mabũrũri maria masucceedite tuone uria mekite. Thank you muno makiria turathi na mbere na gutetanga ciĩgie uthii wa na mbere wa bũrũri uteti wa bũrũri na haha niho turoria nginya igũrũ rĩgie atongoria itu wĩra ũrĩa mathire kũruta kũrĩa nyũmba icirĩro ni ũngĩnjũria ni ndona na no ni andũ ahũnu mũno makiria kũrĩa Turukana no arora mbica mũthenya ũmũthĩ ũkona andũ ithuĩ tũrari horo wĩgie maguta tarĩu niĩ ko Ethiopia nĩ hakuhĩ niĩ ndathiĩ ingĩrara mundu atuka kunegena kanitha kana miceyoni ya kiuteti na mathiko-ini riu ni waratwenderia cera cia maguta agitwiraga ngeka nimeke bari ya ngeka yako ri utari yeka ngomenye CG Farmhold Ventures Limited aria maragwitira Matu town brought this 50 by 100 kilomita 5 kuma town ya Matu thogora ni 120 weekend deposit ya 50 icio ingi uri kahora gwa kahinda ka mieri 6 kwina mai na thitima Brotish ni njirigire na igekirwo nginya kihingo kwina discount kuri andu aria maragura cash na aria maragura megudi hari 120 na ni ukaho discount ni mathi gutwa kana maratwara andu kuona Brotish muthenya wa Jumatano na Jumamothi nginya transport duretio oro naki uthi ukone brot ya gukenia umigure ni ndu horo makiria macere kuri Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank no mahurire thimu kugerera 0704 5544 33 0704 5544 kana 073 54 44 33 and Farmhold Ventures Limited guiding you on ananilia nao nigetha wigire brot ya 50 by 100 kule Matu Town View brot jaga muno makiria kilomita 5 kuma Matu
na ngiri 120. Okay. Na no ngumenyithia na no wega ngikwire ati ni gukorwo ngineana mbeca ngiri 150 ndukiinikireria kana tukiinikireria ithaa riri urabatara gukorwo o ugithie thiini wa thimu-ini yaku M-Pesa bill number wikire namba kana paybill number ya 570 that one account ni marega kiugo pata utume ciringi 100 ni ukwihotanira ngiri 150 paybill number 570 that one account ni marega kiugo pata utume 100 wihotanire ngiri 150 tukiinikireria ni gukorwo ngenengera na ngiri 150 rucini ruru rwa umuthi twina muthuriti Alex na turamurika maundu aka na rera ruto niere kegwire andu ari uthi uranyita baru ona na kya gikinde romwe na ati siasa cia Kenya unfortunately itikona na undu wa kindu twitaga ideology meciria uria mungenda gutongoria andu na takiama gutiri kiama Kenya kiri gutiri kiama Kenya kioigiririku in fact gutiri kiama kirumagirira constitution yao ciama ciothe cianjagio nigetha wiyake tondu siasa cia Kenya ni kunyita utongoria na uria ukunyita riu nikiorona ona wajia TSP utuike secretary general kana utuike chairman utuike kiria kingi uracheri kindu gia gukorwo kioneka nigetha hirio kuimirwo thie kiama kiria gigukorwo kina andu aingi ndugakorwo ta mundu utariho gita maino akihumo umete na kuhura muciiri guke uge ndaingira toru uwe ngithio uingire UDA ona utire mundu ungire recognize no ngikorwo ajitie kama gaku ugetwo getagwo TSP kana okorwo ni urahura ine na ODM uge ndaingira UDA kana urahura siasa na UDA uge no aingira ODM riu gakorwo ni karugano na nicio siasa na kumania na ihinda riri nginya hindi atugeka githurano 2020 kiria mweri 9 August mweri wa mwaka ucio roka ni gukorwo na andu kwika atia kumirania tugikinya hi mweri we na uguo mwaka roka ri ni tukajia kuona barathi iria igiri iguthi haria mbere nigetha andu othe magikorwo makiumite no makagukorwo na tungunda tunini twiri tutatu no andu aingi magukorwo makiingira ciama icio riu ni ndona uguo week over the week andu aria matadicaite ndikano waiguire wiki igiri wa Kirinyaga ni akoretwo akiugo akoigo to ni arevanga nguingira ha tondu riu ndatigwo haha ni ndona ni kahea this about popularity not service delivery is about na raugire handu amandu tiga karajire ya kihoto raso muno petina koretwo kiakiuzwa guko na maro yetoye waiti toguka musemani wa DP ukorwa kiracoka ringi na tukimenya ko haguru arake haguru ka history tukogeke mundu ngoigaga show me your forehead and I will tell you whom you are koguo ingimenya andu aria uthia kuburida nao ni ngumenya maina kihumo ni wa murembo uriku njuge kahinda ka migration ya political migration tira turagia na mogu
conservative na gĩgĩtagwo liberal ũngĩthiĩ no gĩciguo ũngĩthiĩ kũrĩa America makona Democrats na Republicans koguo migration iyo expected na kuma na rĩa twalipide section 2A mũndũ kahota kũingĩra state house ũtarĩ na coalition ona rĩu tistu wali ona kũdetermine tutiramenya kinya in fact tũkĩrĩa thigũkũ January February nĩguo tũkamenya kũrĩa tũrorete nĩguo tũkorwo tũkĩmenya mbarathi nĩ irĩkũ icio ndaigua bwana Alex Yagweta na Don Kini irĩkũ no in the intervening period umenyete ti makorwo me very sensitive nĩ mendaga kũmenya rũhuho ũrĩa rũreka atĩa na rĩngĩ no wone ta rĩu rĩmwe kũrĩa marona deputy president ye mbere tondũ nĩ ambĩrĩirie siasa mũno andũ matarĩ mareka scenario ta igĩrĩ ingĩkorwo twĩ nacio no gũkorwo kwĩna andũ metagwo One Alliance ĩno ya mũndũ gwĩtwo Mudavadi na Kalonzo na Wetangula na mũndũ gwĩtwo Gideon Moi no maiguithanie manyitane na Raila mwerũ rũta no marekũiguithania ũigue nĩ mari Quran nĩgetha tondũ nĩ kũringana na constitution ya 50+1 na mũndũ rokale kũngĩtuĩka ole gũtirĩ wakinya 50+1 nĩ gũthiagwo rerun for the best two candidates koguo we are still observing taliu ona tutiroiga ndungota kuga wili satini tene kiama kiri kurugama nakio tawu na kule gwitu githunguru mu ya joria wakiri urenda atia ngiga ni ku observe tureka atia ungirwa 2002 tondu akiri mwanake munini kibaka ne gutuika president tutigetie mieri 3 iroke ige kibake tosha mundu 2013 twamenyire mundu gwitwo Uhuru mieri ine tugirwo ni mo important tukabuku wale ngirete na safiri na uguru kwa ngiri mundu gwitwo kwa ngiri go support kogo tugete tutige kwenda nyanya igire na ni itogo kina dia ama Professor Pra they know Kenya othe mavati mapesa ni na marangi matiganite igano raihuri wa githimi wa na oda ku thathi koinya urano fati nginya gwakunja ukorwo giti oro na ndururu ugo imuru na njira of EVR Kenya
Phase 2 area mitano tu kuma town.